Tahiri app mwiroreri wa Kameme TV ni ukuheo cashback. Maundu maya maragukinyira tondu kuri na unyitaniri munene muno wikuo wa endia indo mwanya mwanya matuka manene ta mama supermarket na wakigwa handu ma supermarket makire igweta guko bururi-ini marakigwetwo na gukuruhanio wakimenya ati undu ucio ni uigireirwo ratiri-ini wega no gagithimwo wagiriru waguo na by the time turakurehera uhoro uyu wagikorwo ati ni undu ugithurimitwo no gathuthurio no gakorwo ati ni undu muhetukie kwina unyitaniri wikuo wa endia indo mwanya mwanya matuka na thondeki indo o ati wagura kindu riu ni urambiriria kwamukira iheo ngurani kuma kuri Stahili app na tugagicokia ngatho ni undu waku tondu ni njui ni ugugithio na mbere na gugikorwo ukiingira thiini wa mutambo ucio wa app iyo era tukorwo tugithie na mbere na Eston Maina na oto kiroraga gatheti uria cikiandikite maundu magitiganite mundu gwitwo Maina hena kaundu kabiriirie kuyumiria na muthenya wa ira mundu gwitwo David Maraga uria ni wari mucirithania munene thiini wa bururi wa Kenya ni arakorirwo akiaria uhoro ucio na ni uhoro wigie bill inyanya iria ciasainirwo na cigituika mawatho na ndamenya igoti ni rarugamirie umwe wa mawatho macio ya ugikurainie na cyber crime na uhoro wigie kwina ciuria nyingi muno cieyumiritie cigimainie na uhoro ucio wa bill ucio inyanya na hihi muoroto wa gucicaina wa mbere reke turanie na hihi tukigeria kurehe utheri haha uguo thiini wa bill ucio no andu maraigerio teti kana cina kindu kingiguna andu eketuge shin okay tayo ya cyber crimes re of course ne raguna ado in one way or another ohoro wegi kurehe protection yo ya cyber security no at the same time kiria mo Kenya na thina na kiori ni mundu umwe gukorwo ati niwe judge niwe prosecutor niwe urugaga ati kina ni kiega ni giikare ngende necio kinyaniria kina ni kiuru ni kieherio tondu kiria kingigeria reke tuge kiria mangika na hinya to cio ri ni kuhotomia kihoto giaku wita mu Kenya gia gukorwo ukihuthira ngenda cio kinyaniria uria kwagiriire no makorwo tuge deactivate accounts iria cirahura thirikari na kuhura thirikari tikuga ni uru tondu gwiciria nikio gukona mungithaniro niguo kiria thirikari ireka gitageire ikorwo gikumithio no build iyo ya privatization ri ati bururi no wendie kambuni cia thirikari na honge cia thirikari citakugererio bunge ri hau niho hena thina munene na hena thina ucio wa National Land Commission gukorwo ati no revoke title yaku kana eheane title ri assess kana no wageirwo kuheo kana uyu title na commission teyo no ihuthirwo bado ni mutongoria igikona mahinya mau maingi muno no ihuthirwo ni mutongoria gutunya title kana gukuhe title ritagirire gukorwo ukiheo uguo hena bata wa gukorwo tugithima powers ici na gwiciria devolution yokire niguo tutigakorwo na a very powerful executive atete uria president wa bururi niwe wakire alpha na omega ni angiugirio wohwo na wohwo gugikorwo na independence ya magoti maitu no riria twanjia riu kuhotomia gains icio twakorirwo tukigain twita bururi na gatiba no njeru ni tukahuthira bunge itu na njiria Kenya by the kuria Kenya maita mana mukenya wa mbere ri ni mukenya uria ukoragwo akimenya nioi na nioi na mukenya tocio ni President William Ruto ndukahenio ni mundu ati he kindu kana he watho muru kana mwega president akoragwo agikira kirori atakumenya ni akoragwo akimenya the repercussions of it no kugwa ugathiroi no ni akoragwo akimenya wakere ni kuri mukenya ukoragwo ndoi na nioi ndoi na niyo tutwaraga bunge aitu matioi watho ucio ugite atia na nikio makiraga mathomerwo ni moyo matioi ugo metagirira merwo ni left magathie left na nikio onire makihura makofi finance bill ehetuke na makihura makofi ati ni agwithio ni president tondu matioi no ni moyo matioi ha mukenya wa gatatu ri ni mukenya uria ukoragwo ndoi na ndoi ati ndoi na thina uria munene ni ati aingi nio maikagia kura matikoragwo moe ngurani ya mutongoria mwega na muru na nio igua kaingi makiuga ngania ndakoragwo muru ni aria mamurigiceirie
Uguo he bata tukorwo acio tukimahe kindu gitagwo civic education. Mukenya wa kana ni Mukenya uria riri nioi na ndoi ati nioi na kaingi nioi ya Gen Zs matiramenya ati ni moi kiria marauga nikio mathikagiriria maheni maya marahenio ni atongoria no na mane ati kiria mararia nikio kiagereirwo bururi wao wagereirwo guthii uria marauga uthii ti kwirwo ati ti gwitwo ati magetwo criminals magetwo terrorists ati tondu marowira ihoto cio mararowira nicio ciageirwo gukorwo ikirowirwo no matioi ati nicio ciageirwo gukorwo ikirowirwo oguo twakorwo tugika assessment yo ta bururi tukumenya bills ta icio ikihetukio tiete matikoragwo makimenya ni njuru na ni irahotomia ihoto cia Mukenya ni moi they just don't care. All right. Reke ngoro ngicitamburukia haha uguo niguo mwiroreri amenye ni maundu mariku turaririo horo wamo. Citana sainwo ni president ciretagwo bills. No ciagicainwo ni ciagitwikire watho. Kana ni cigugitwarwo igoti-ini kana maundu uria maguikara no uhoro wa mane ati tha ici ni watho kana kiria twita na ruthiumi rwa githungu act ya mbere ni the National Land Commission gwiciria niyo wakorwo kihutio horo wigie maundu ma title na maundu mangi ta macio na henenge ya Land Amendment Bill ni kuri watho witagwo land watho wa migunda wa 2024 no riu urenda gwikirwo ni kwamendwo gucenjio icunje imwe na imwe gwiciria hau hari ona horo wingi mainie nginya uhoro wigie kuriha metagwo ate magoti ma tiri kwina uhoro ucio na ni kaundu tugugithathaura o tugithiangaga uguo hena Wildlife Bill Amendment Bill na riu ni aitwikite watho of course ya 2023 Computer Misuse and Cybercrime Amendment Bill anayo no gitwikite watho no uyu riu niguo watho urakiambire kurugamio ni igoti. National Police Service Commission Amendment Bill onayo no watho ngi wagisainirwo ni president. Air Passenger Service Charge Amendment Bill 2025 riu naguo ni watho na Virtual Asset Service Providers Bill naguo no watho na Privatization Bill 2025 riu ni utwikite watho na riu gatagati-ini ka nginyagia kana kiuria kia mawatho maya ni magereire kana matiagereire kana hihi ni magubatara gucenjio kana matigubatara ri andu ni marorania possibly the timing ya riria watho uyu wacenjirio kana mawatho maya masainirwo kwari muthenya uria Raila Odinga ahurukire muthenya ucio na riria ndumiriri yo ya kionekanie ni anjiria gutherema hapa na pale guicoka gwitwika ati muthenya ucio noguo President William Ruto asaina mawatho macio hena mahitia president gukorwo asainite muthenya ucio marageragia kuga ati it was just a mere coincidence but there are no coincidences in politics na gutire kaige it's very few gutikorwo na maundu mega mekikaga na nduma na nikio wonire magigeria riria bururi warari urahanaga ta wi nduma-ini bururi-ini gucakaya uracakaya marahetukia mawatho maya Mukenya agicakaya niguo ndakamenye ni ahetukirio mawatho na mawatho maya mahana atia na warora for example ta ucio wa passenger car ucio wa kiria wa ndege kana wa passengers carrier ri ni kuga ati ugithie bururi wa nanja ni uririhaga $50 iria cirekiragwo kigena fulani na dread orore riri hena ga trend gakoretwo hona that figure 50 wakora nginya e-Citizen you know ugakora he 250 urariha ndramenya urariha turathie kwiu riu ningi ni $50 riu uririhaga ugithie bururi wa nanja ukerwo ni maintenance no ndramenya no ura maintain uguo tumawatho ta tuu ni twagirirwo turorwo muno tondu ni tutige kuiya Mukenya muthenya barigici na agikorwo ni watho mwega niki gigutuma uhetukie Mukenya agicakaya ndungiretereire Mukenya acakaye niguo uhetukie no tokorwo ringi ni akire scheduled digwiciria I think it was just political time because I also think Kenya gwiciria maundu andu mathomaga uteti in every bit of happening or of anything that is happening. Okay, umenye ni gukoragwo na period area president akoragwo hetwo gwiciria ni thikũ 14 assign kana watho twike automatically oguo there was no haste ni ati ni calculations ciake akona atiriri nyamu ta eno ri thaa ici na majority
ndiramenya kiria giguthi na mbere tondu baba ni akihuruka ndui kana mwaho wake ni ukorwo ukiaria na thirikari kana uguthie na direction ingi uguo thaa ici ndina the benefit of numbers reke hetukie mawatho maya mothe ndirenda itakorio ciuria riria marauga yes sir tondu ni hagukinya handu o mundu anjie kwirwirira kwanja aria marakiri hau na kiugo baba tondu no nginya mona ni wira uria mararuta na wira wao ni kurwira wanji koguo no magerie they can try now to redeem themselves by doing what is right na kugwithia mawatho mamwe ta mau na riria wona president atumite andu ake mauge ati ni kurari na ndumiriri ma thirikari iratumanire twirwo ati ni tutige ku overreact ati watho ni coincidence kurari na coincidence tu ati baba arakorwo ni ahuruka na watho gucaina guo muthi there are no coincidences in politics ucio ni undu wa mbere ndenda kwira mu Kenya nothing happens by chance na uria ndauga atiriri ni kuri andu aria makoragwo moe na ni moe ati ni moe ni maramenya ni uru na ni maramenya mu Kenya mu Kenya either doi kana ni uru mareka but they just don't care tondu o mararora o tadu privatization niki kingituma uge atiriri pipeline ya bururi uramedia niki na it is not a loss making entity why would you sell it tondu gwiciria maraugire watho ucio marahetokia niguo tukorwo tukendia okay tikwendia go privatize tuge carbon iria cia thirikari iria cireka losses iria cirakorwo cigitutwara hathara ici cirarehe mbia onacio cirakendio niki na no kagura who is going to buy the controlling shares ya Kenya Pipeline na it's a profit making entity ni tukwenda tumenye ni acio makorwo magikorwo na majority shareholding na hau niho horo uri muno ati ni kuri andu marikaraga handu makendia utonga wa bururi ati no mauge ni makwendia port itu what if they sell our port tondu ni kware na ndugama yo hindi mageragia kwendia incoming freight niri container ici ciramukirwo bururi kware na attempt ya gukorwo magi control na ku ni kunina Kenya Ports Authority tagikorwo no ora control indo iria ciothe iraingira bururi it means everything else it doesn't really matter mageheo honge ici ingi ciothe that's the most important wa control yo no wa control port na ikoyo ni arugamirio ni igoti they mena mahinya ni what can they do now because now they have made it law uguo he fata wa gukorwo tugicheck mahinya maya. The other question kiuria kiria kingi yumiria haha urugari wothe uraumira after signing bill ici cigatuika mawatho where were everybody uria andu aria ringi a Kenya so to speak riria process ya bunge rathiaga na mbere first reading second reading haria public participation igagirira tutiaiguire urugari ucio muingi kiria githiaga na mbere bururi uri na dingi blame mo Kenya muno tondu ni kuri caveats icio cireagwo distractions very intentional ati bururi ugathondeka scandal niguo ukorwo ukihetokia mawatho rungu you see na nikio rona nginya kirekirirwo riria mo Kenya distracted na it is the responsibility of the government to do what we call public participation tize twagerirwo guthia kwetha ati information it is supposed to be publicly presented to us na nirio taneka public participation eiganete nikio rona kwena blowback ino ya muingi tondu ndwathire kumera he mawatho ta maureka ati urahetukia maroka kuigua ni urahetukirie so from the very beginning ati fagaito kaugite no nginya weke public participation ndwakorirwo gika public participation na yeko yekagwo ati abunge makero itandwa anyu of course o mundu na followers ake mweto mwaheo mundu biashiga no na ati ni undu wa Kenya ni mu Kenya na nikio ndroga ni kuri andu matoi na matioi ati matimenya ni kuhuthirwo marahuthirwo uru ni atongoria mugeto mukero ni public participation mukero mwekere kirore kyanyu na muhetukie we urarora ati ni waheo ngirio ya muthenya ucio ndamenya ati riri niki weka bururi uyu witu na ngirio waheo ati ukorwo ukiuga ati ni twetikira horo wigi ati turihage lease ya tiri witu turihagire na you own the land and you also pay the lease no really hagwo you see ni twetikira kambuni citu ciendio andu aya turamehokera kwendia kambuni citu ri ayiko tutiramehokera nginya magoti maitu ni we have so many questions as that now tugimehokera ati ana kambuni citu ati nimendie bunge ta kuhetukia na what is the urgency niki kiu kingikorwo na emergency ati kugerera bunge ni gute matha ni emergency ri kuyo
ya gukorwo ati tukienda kwendia kambuni citũ ati umuthi mutongoria wa bũrũri enda kwendia kambuni okire na endie na gageririe bunge. But again, how no ndĩroria atiriri all that information might be available, might have been available. I don't know makoni marari no menyo wa maundu. But you see, it is not supposed to be a question of might. Yagĩrĩirwo gũkorwo o mũndũ nĩ manĩyo tondũ the sensitization ĩrĩa ĩkĩtwo ta ĩrĩa twĩkagĩrwo hĩndĩ ĩrĩa marahoya kura ati ũrĩa ballot cikinyaga nginya Mandera na kũrĩa kũngĩ nginya maratathi ma KCSE matakinyaga no ithurano nĩ ikinyaga. Information yagĩrĩirwo exactly, information yagĩrĩirwo gũkinya o ũguo ti atĩ tũiguage nĩ ĩrasainirwo. Ndũngĩenda ballot cikinye Laikipia West. No nyende cikinye no ingĩenda rĩrĩ ingĩenda maratathi okorwo nĩ maigeranio makinye mbere ya ballot nĩguo ciana citũ nacio cikorwo cikiaccess ta ciana iria ingĩ na bill ta ici cigakinya mbere ya kĩrĩa nĩguo but there is hena kaũndũ haha ndĩrageria kũũria. 2024 rĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ finance bill wambĩrĩirie kũmũrĩkanwo naguo o kũrĩa hĩndĩ ya public participation. Andũ nĩ magĩthiaga na magakĩheana maoni mao, tũtirakenio nĩ gĩcunjĩ gĩkĩ, magoti maya ABCD. Information ĩno nĩ kũhithwo ĩrahithĩtwo kana nĩ atĩa kũrathiĩ gũtuĩke atĩ andũ marakirĩte oro initially they knew that we had what we call political apathy. We never cared ati ona mauga ari tuguga no atetireke matuike atiti no riria Mukenya aranjirie gukea, Mukenya aranjia kuona agĩbũrũri nĩ ũrora aranjia gũbuata kaũndũ gwa kaũndũ ati harĩ andũ nginya marathomithia andũ online ũrĩa bill ĩno yugĩte tondũ na bills icio he mũndũ ũracigĩrĩra ciothe online. Nĩ ngwenda ongerere hanini tondũ he mũndũ ndĩrenda gũthũrima in particular itanathũrima gatagatĩ ga icio ingĩ gũthũrimĩte. Ũguo harĩ andũ marakorwo makĩheana information iyo na thirikari nĩ ĩkinyĩte handũ ĩkona andũ mamenya ũrĩa kĩrathiĩ na mbere haha nĩ magũtũrumia. Rĩu nĩkĩo wonaga makĩhĩtũkio rungu rwa maĩ rĩu makerwo rĩu weri ũmũmenye ũrĩa mũgũthondeka distraction ati ona gwakorwo nĩ racabithio ngathĩti-inĩ rĩ Mukenya is too distracted gukorwo agipay attention. But what they forget is the process is the most important thing. Rĩrĩa Mukenya ona njĩra ĩrĩa yagererwo ti njĩra njega no mũrĩcoka barabara na you make one step forward, two steps behind. Tondũ kaba ũngĩragereire he Mukenya mĩtĩkĩre kana mĩrega gũkĩra ũmĩhetũkie tũthiĩ bara tũthũkie bũrũri nĩguo ningĩ ũmĩgũithie. So in this case distraction cirarĩ irĩkũ? Okay, for this particular time I don't think they publicized it enough. Na nikorari na siasa icio cia babarari mũrwaru siasa icio itarateithagia bũrũri hĩndĩ ĩyo. But now the saddest part ni ati maratereire rĩrĩa bũrũri ũracakaya mũthenya ũcio president yakiuga nĩ aracakaya na bũrũri mwena ũyũ arasaini na kũgũrũ moko no kuga rauga nĩ aracakaya. No, it's not supposed to be like that. Agĩrĩirwo Akenya ihinda rĩa gũthũrima the bills citanatuĩka watho titumenye ũhoro wa bills ici ciatuĩka watho. How are they helping us now? So like bill computer na cyber crime nĩ irakĩonekana ta ĩrehete ũrugarĩ mũingĩ mũno. Na wa mbere ona tutanarora maũndũ marĩa rĩngĩ maramũrĩkamũrĩkwo ũguo we kũringana nawe rĩ tiga icunjĩ iria rĩngĩ cirakĩgwĩtwo ngwĩciria hena section 22. I think we already have the Data Protection Act of 2019. That itself is enough. Kĩrĩa marageria gwĩka thaa ici Oscar, they're trying to limit information tondũ the biggest enemy of a dictator kana a potential dictator is information. Matiendaga ukorwo ũgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro na no nginya magerie ng'enda ici cia ũkinyanĩria rĩ ciremwo nĩ gũkinyanĩria mohoro nĩguo ndũgataũkwo ndũkamenye bũrũri ũkĩũra. Na hau niho hena thĩna mũnene. We don't have a problem with regulating what we put outside okorwo nĩ social media. Thĩna witũ nĩ rĩrĩ the deciding figure ũrĩa ũrauga atĩ kĩna nĩ kĩega na kĩna nĩ kĩũru, we don't have faith with that one. Ũrĩa ũriugaga atĩ weheria account ya ng'ania hinga yoyo information ĩno tindĩka ĩno ũũ nĩ anyitwo mĩaka 10. No. That is the figure we have a problem with. Na bũrũri nĩ ũkũra twageria kũhũthĩra tondũ ndonire bũrũri wa Tanzania rĩ only government officials nĩo metĩkĩrĩtio kũhũthĩra mũtandao wa X. We cannot go there. We have worked so hard as a country nĩguo tũcoke hau. Na
warora ona utongorio wiho wa East African community, we need to sit down as like tuge as a region twecirie utongorio ri, are we trying to nurture new dictators? Tondu mararia no rũthiomi rumwe, warora wega kindu giekika guku gigekeka riu nona twina bill yo itu ya kiria ya cyber crimes. Riu Tanzania marahitukirie yao actually X to no government officials marahuthira ugadona mahoragia menda na magakia menda social media acio ni mamenyerire kuhurwo kindu gitagwo blackout, media blackout, ni mamenyerire. We cannot go that way. Na nikirona Mukenya na thina na ngwiciria ni former Chief Justice Maraga ni araugire atiri thina uria munene uria twinaguo ni atiriri, the government cannot be the judge, the jury and the executioner. Ndungikorwo we ni wekira kindu ati thirikari ni yuriuga kira postwo ni kiega kana ti kiega, kieherio kana na Mukenya oho asha ni guthondeka. Let there be a commission then. Commission iri irethorima gekauga atiriri kina na kina ni kuona ti kiega, maya nimo makinya maria magukorwo makihuthirwo. But at the end of the day ni ngwiciria the Data Protection Act of 2019 is enough as it is. Na ndiyo ni mutongoria uriku waugire bururi mwega uko na mawatho manini. Nirio wona bururi wina mawatho maingiri ukamenya he kindu kirageria gukorwo gikihithwo na mawatho maya maigi. It is just a way of trying to oppress the people without saying it. Tondu ngwiciria wagerirwo kwirwo atiriri ika uria kwagirire. You don't even need so many laws. No wagerirwo kumenya gwika uria kwagirire ni kugite ati okorwo ni horo wigi kuriha igoti, okorwo ni horo wigi kwaga kuiya kindu kia mundu, you just know do what is right. Akenya ni marumagirira ona maria manini magikorwo ho no magakurumirira niki tondu atongoria ao matirarumirira. Tariu ungikorwo for example ri aiko muthigari no urauna watho ri, we wita Mukenya ukorwo ati ukiumirira watho uria agikorwo ri ura kurugamirira niguo ukorwo ugithii uria kwagirire no urora makiria ri. That is the problem we have. We lack a good example. Atongoria itu ri tikionereria kiega uguo na njira iria twagirwo guthii tutiui tondu nio turorete mbere na matwikia ruwi na ithu tugathii ruwi. That is the biggest problem we have. Right, hari ona icunje nini uguo ndenda tukorwo tukirora. Ona he watho itanahutia ona hani ndirikane ni uriku hari maria meho hena watho wa National Land Commission ona tutihutitie tondu no kugera wagerera iguru Wildlife Amendment Bill dio kana niguo urakenda kugweta kaundu hena computer misuse, cyber crimes law, National Police Service Commission. National Police Service Commission. Ni rarika no uri kurai na ngushanio ya National Police Service Commission na National Police Service. Iyo ni uri yahetukio na ihenya ati Inspector General wa borithi ri no uri rugamagirira mishara ya thigari. The 67 billion they were fighting for, the 67 billion per year. Luno irahetukirio very fast. Ohoro wegie bia urahetukio na ihenya agu bare no ndugama etige gukorwo ho na ndugama no irakorwo ho niki agikorwo fata wao munene ni kuriha borithi mishara ri no makiruire kuriha mishara. If that is the intention, anybody can pay. No he kiria bararuira na nikio ronire kiratuirwo watho niguo riri to protect themselves, whoever is being protected. Na nikio ni ndauga mawatho maya ma kuhinyiriria Mukenya kana maguteithia the chosen few ri ni mo tutarenda twita Kenya. Yes, it's good. Ni wega gukorwo na mwerekera tukamenya ni ngania na ngania wagirirwo gukorwo akiruta wira muna. No, but that, let us not do it riria turenda andu aria twikirite aituri makorwo makigaya Kenya. Riu commission irerirwo wira wao no discipline oro wigi ginya, you know, and it does not really make sense. Tondu nikorwo ginya na salaries na remuneration commission for a reason. Tondu agikorwo mubunge no uraikara thi akiongerera mishara haria bunge ri no akiona riu hena thina tondu no urayamurira mishara iria na no urathondeka watho uguo ona angiuga ririhagwo milioni 20 ni uguo ni ahetukia na that will be it will be the gospel truth. Na riria tuga IG wira wake ona ti, you know, ti gutwika CEO wa thigari ni kumariha mishara, you know, kuma promote na kadhalika. That in itself no etume ati riria muthigari agagwika tari ni onire he muthigari. This time we were demonstrating about Ojwang. Ogeda go frustrate ni IG wa borithi ri ona no amurenge mishara niguo mweke uria kwagirire okoro he if there is a narrative they want you to go by ni ukurenga mishara, they in charge of that. Ni ukuimwo mishara, they in charge hagiri ukona commission iria ri tondu nake ni ahitagia. He's not God. Ni ahitagia. Commission ni njega tondu ti mundu umwe. Riria mundu umwe ararugamirira mishara na maundu maria maingi mothe ri rimwe
too much of something is poisonous, and we say power corrupts, and absolute power corrupts absolutely. Nikio hedaga tukayane mahinya, president akagairwo make, executive yake, bunge kagairwo mao, na kindu gitagwo judiciary kagairwo. No riria tuga ati president no riri hanaga mishara, you see, there will be intimidation. Todoga mubunge wanyu da kuriho tondu danauga yes ri, mubunge wanyu da kuriho, muthigari muna erwo tondu we ndunahura Gen Z, we nduri na mushara ri. You see, that is why we need a commission to do that. All right. Riu neta tukiuge watho uyu no ukorwo ukidilute the purpose ya kiria gatiba ya thondekire commission ya borithi. That is the intention, to dilute the commission. Ati wira wanyu no discipline. Na discipline no ona how many officers have you seen ati makiwero ikinya riria riagiritiga uparendo media ini ati undu wekega wakorwo okay, let us find a scapegoat. Kaige niguo mekaga no guthie niguo riu tuge sanitize. They will just be sanitizing. Tondu commission ndiraheo ginya budget iri yuma kuri budget ya commission iri yuma kuri IG. Riu IG aenda konina commission da konina. Wakorwo he muthigari urathuthurio ni commission na ndarende thuthurio. Akario koima commission ibia. It's very simple. It's very simple to curtail that independence of the commission. All right. Aria maranyita mbaru watho uyu kwa muhiano watho ucio wa cybercrime niguo ngwendete twambe mulike. Marauga atiriri. Watho uyu ni urateithiriria hali kunyihia kiria twitaga cyber attacks na ruthiomi rwa githungu kana andu aria makorwo magitharikirwo thiini wa nenda cia ukinyaniria na ningi ikanyihia online fraud. Drona watho ucio ta torakinyaniria kaundu ta kau uguo. Kwina watho wa data protection uraruta wira ucio. Haha kiria marageria gwika ni like they just want to add a caveat niguo megitire nile magatuhoreria internet for one reason or the other, it will be justifiable. Bereo matingituhoreria internet ate maikare ugo matuhoreria internet, but they will say there was a terror threat todo yo ne ikiretu hau. They want a threat to the to the country. We oneka ta kihoto kuruira kihoto takora hotomia orumwe wa bururi na ne kihoto raruira ri ukahorerio account. That is what they are trying to do. Ogo motika market 2027 kwena social media blackout, because they know that is where we demonstrate. They know this mameta generation ya Twitter na ni maramenya ngano yajagia ku na mari mirengagira hau na guti bururi witu ni wetikiritie mirungano, and that is what they are trying to do with this new amendment. That is but does kwa muhiano Data Protection Act ne protectaga mundu kuma na kwa takwo ringi online uguo wakora ringi mundu ni athire andika maundu makuigie maundu matale mama na nikio ukona kindu gitagwa defamation. That is where it comes from. Na nikio ndirakwira mawatho tutire no nyihu wa mawatho bururi uyu mawatho maya turongerera maingiri hena there is a hidden motive. Todo na ohoro wigie landry tutirabataraga ati kuongerera mawatho maingi ma migunda marongererwo niguo gukorwo na mundu wina hinya wa gutunya mugunda kana gukuhe mugunda, and that is very wrong. That is not supposed to be a few people's job, but no ge Oscar ati tondu nyokoretwo guku gwa kahinda ka miaka 20 na gatiba kaugite ati ugeikara mugunda-ini makiria ma miaka 12 na nduri mwene ndari yumerio cio mugunda ni waku. But now at this point in time, no ikare hado miaka 30 wirwo kuringana na uria commission irauga ri we taitwe ino ni yang'ania na ni agera tondu commission ni auga na watho rauga ati commission no yuge taitwe ni yaku kana ti yaku. No ri thuraga atongoria commission ici. So what makes you think that uri thuraga uri the pointing authority to uri yugaga no ina migunda na no tari kana kehe migunda? That is what we have a problem with. Ati mundu umwe aheo mahinya. Because what we are doing, they are appointing authority. Okorwo ni horo wigie IG wa borithi kuria thia kuribota agiko no urari ha thigari mishara kuria thia kuribota ucio no ura control thigari cio the bururi uyu. Okorwo ni National Land Commission kuria the appointing authority kuria mathia kuribota kuheana information ucio no uri meraga mugunda wangania woe mugunda wangania. That is what we don't want as a country. Horo wigie cyber crimes aikonio mariugaga kena ni kiega ni geikare internet-ini kena ni kieherio ri
what makes you think ati opposition ndĩngĩeherio online? Tareke ngũria atĩrĩrĩ, tondũ ta rĩu nĩ gũkoragwo na maũndũ maya ma hate speech, nĩ tũiguĩte atongoria makĩaria maũndũ matiganĩte marĩa rĩngĩ. Na no metagwo nĩ EACC, ona gũtarĩ na watho ũyũ marehe. Atĩ metagwo? Nĩ metagwo nĩ EACC. But EACC nĩ ya maũndũ ma corruption. Okay, anti-corruption. I mean DCI, nĩ masamonagwo nĩ DCI. But kusamon it means that probably gap ya kĩwatho ĩrĩa rĩngĩ DCI, tondũ DCI no nginya mahũthĩre watho mũna nĩguo ma criminalize ciugo iria rĩngĩ waririe na maũndũ ta macio ũguo. Na nĩ njarĩtie na wakiri na akanjĩra atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna gap ya how do you criminalize for example maũndũ ta macio ngũkũragia mũndũ nĩ andĩka kaũndũ gakwĩgie kaũndũ kau rĩ nĩko weta defamation. Defamation ĩyo rĩ watho ũrĩa wĩho thaa ici ũguo wa gũ criminalize ũndũ ũcio nĩ watho ũrĩkũ? Gwĩciria it is not only to do with data protection. Mawatho maya mothe they are interlinked. Mawatho mothe ma bũrũri rĩ like tuge there is a primary law. Tariu, for example, defamation, it doesn't matter if I defame you online, kana one-on-one. Defamation is defamation. Ogu, whether or not kwena watho wa ko-defame mũndũ online, the fact that no wa defame, na kwena watho ũrakũgiria kũni defame even one-on-one, it will apply. Ogu, toginya ũguo na watho wa defamation ya online, na defamation ya offline. Asha, turongerera mawatho maya nĩguo tũkorwo tũkĩhotomia rĩrĩ. The freedom ya media, na social media to be specific. Tondu ni maronire maybe they can control the fourth estate. Toguo mahoragia mitambo no matikuhota kuhoria mitambo yake ya social media. They needed something to enable them at no mahorie mitambo ya social media. That is what they are after. Tondu onoguo rauga okay ni gwakire na shortage ya mawatho mau arakiuga. They have not added to any of that. Oria meka no o uyu urari hore maũhũthĩra gwĩka atia kuoppress mu Kenya. Tete ni kuongerera ati mawatho mangi ati maheana specifics ati riu kena kiredi lago na kioguo kena kiri Aisha they have not added anything no kuga mauga ati mundu wothe uria onekaga information araheo ni racungĩra ngũĩ kana tera kana ki no ho mĩaka 10 kana horo fine ya ngũiciria ni milioni 10 which is unrealistic tondu kaingĩ ono urakora andu aria marakorwo magĩka okorwo ni activism ĩno ni Gen Z aya ni ciana cia university ta icio cigeragwo university tondu okay ni mahitagia niguo toria wekirite president ithadu no riu ucio ni mundu wa kuoho miaka 10 that is something that can be solved mundu ono rafatara kuheo mataro na kuheo wira ni thirikari niguo atiriri graphics designs icio cia kio wiri akorwa akicirutithia wira uria wagiriire riu mwana ucio wa muoha miaka 10 ri tondu ndanagukenia ri because now it is one person deciding okania kenio ni ndumiriri yaku kana ndanakenio niguo ikorwo igikara mutandao-ini. So meciria-inĩ maku ndĩrona ta gũkũgĩa na mogarũrũku kwa mũhiano rĩngĩ tuone ũhoro wĩgiĩ hate speech ũgĩcoka thĩ ũhoro wĩgiĩ online attacks cigĩcoka thĩ ndĩrona ta maũndũ macio mekũnyiha. Ũhoro wĩgiĩ hate speech rĩ na online attacks rĩ ũgacoka thĩ rĩrĩa atongoria aitũ magatiga enyewe gũ spread hate speech o enyewe gucungira ngui tondu niguo ndakwira thina uria munene the moral fabric ya bururi uyu iteagwo ni atongoria itu tuona kionereria kiria maratuhe ni gia gukorwo gigicungira ngui ri aikorwo ni ambere gukorwo magitindika hate speech and it's very sad that ati mutongoria wa thirikari angire hate speech ri ndiuragio no mungithanira urohetia hanini worote mundu ukagirwo na nikio ndirakwira ati when we have one person deciding ati gwakorwo mungithaniro riria uracungira ngui ri niguo gwathuka gwita bururi no thirikari igicungira ngui niguo kwagiriire na gutire mundu ukuhutio online hau niho tutarenda twita bururi. Alright, nĩ ngatho mũno nĩ tũkũgĩa na ihinda rĩa kwarĩria maũndũ macio ũmwe kwa ũmwe o tũgĩthiĩ na mbere na gũthomithia mũingĩ maũndũ ũrĩa magĩthiĩte makĩhana na rĩu ndĩrenda twambe tũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũgarũrĩra maũndũ oro hanini tondũ ndĩamenyithio mũmbunge wa kũrĩa Ndia nĩ arĩkia gũkinya gũkũ thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV rĩu nĩguo tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake tũkĩgĩa na ihinda tukimenye ni atia ndenda twambe tukorwo tukiona gatuni ka muthenya umuthi uria gagukoragwo kana gako naga gatuni no akau muthenya wa umuthi
nä gatuni ga People Daily, ngathĩti ya People Daily, na no karakĩonania maũndũ makĩgimainie na icungwa rĩrĩa twĩrĩgĩte rĩngĩ oro rĩngĩ kuonania gatuni kangĩ haha ũguo nĩ konanagia icungwa na ngũkũ ĩgĩbutĩtwo ĩkaigĩrĩrwo hau ũguo, na kangĩ gakiuga atĩ hihi kĩrĩa gĩagĩbataranagia no waipa ũguo ya gũtigĩrĩra atĩ menu nĩ yakĩagĩrĩra. Na rĩu kau gĩcoro mbica kana thĩinĩ nĩ tũkũgĩa na na ihinda rĩega na mũno mũmbunge wa kũrĩa Njoki na gũkũ thĩinĩ wa TV, na no wega ngĩkorwo ngĩkũhe kanya gaka nĩguo ũkĩgeithania tu thutha ũcio tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ magĩtiganĩte marĩa marakĩhutia bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Kũhana atĩa mheshimiwa? Gũtirĩ na ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega. Nĩ wega mũno nĩ kũnyita ũgeni na ngĩgeithia andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa maraigua rugano itũ. Asante sana. Karibu sana. Gwendete twambe tuone gatuni kau ũguo karĩa gakĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Hihi meciria maku mangĩkorwo mahana atĩ angĩkorwo no tũheo gatuni kau oro rĩngĩ thĩinĩ wa screen nĩguo mheshimiwa akorwo agĩtũhe ũtaũku wako kũringana na ũrĩa angĩkorwo akĩona. Mũndũ gwĩtwo director akorwo no ũtũhe gatuni kau oro rĩngĩ no tũcokie ngatho, no ona tũgĩetagĩrĩra oro ũguo mheshimiwa, nĩ ndĩrakuonete kũrĩa mwena wa Bondo mũthenya wa ira, na ndikĩũĩ kana nĩkuo uma rũcinĩ rũrũ, no mbere ndaya gatuni no wakau ũguo, hihi wakarora ũguo ũrona ũtaũku ũhana atĩa? Well, nĩ ndĩrona second term hau, ndĩrona icungwa hau, na icungwa nĩ no macio ngwĩciria nĩ mawoni, ti mawoni moru, no ndĩreciria second term ndaraca yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ maendeleo kana ũthii wa na mbere ũrĩa ndĩrona maũndũ marĩa ndĩrona tũgĩka. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno ingĩona wĩ ndaraca ya second term nĩ gũtwarithia na mbere project cia barabara. Tondũ nĩ kũrĩa mbunge ngoragwo ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya barabara na transport. Thutha wa andũ a Ndia ndĩrona tarĩ icungwa, thutha wa andũ a Ndia ona ũngĩciria maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte kahinda karĩa ke hau mĩaka 3 na maũndũ marĩa president abangĩte gũthiĩ namo na mbere, ndĩciria macio nĩmo megũkorwo me ndaraca yake ya second term. Alright. No tũkũmaigĩrĩra gĩthimi-inĩ angĩkorwo ihinda nĩ rĩgũtwĩtĩkĩria. No ningĩ mũthenya wa ira nĩ ndĩrakuonire kũrĩa Bondo ũtongoretie athuri a Gĩkũyũ-inĩ gũthiĩ gũgĩcakaya baba na mũragĩthiĩ harĩa gaburi-inĩ ka baba. No ũgĩtũtarĩrie maũndũ marĩa maragĩthire na mbere mũthenya wa ira mwakinya na kũu? Nĩ tũĩ gĩkuũ kĩa baba kĩarĩ gĩkuũ sudden, na ti andũ aingĩ meciragia baba no athiĩ na ihenya ũguo, na family ĩyo ũndũ ũcio nĩ mahutĩtie na njĩra nene mũno, na ũkahutia Kenya aingĩ na njĩra nene, tondũ baba ararĩ a national leader, na nĩ tũngĩendire gũthiĩ immediately thutha wa gĩkuũ, no rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ĩrarĩ state burial, ĩrarĩ na mĩbango very tight, na mathiko macio maragĩkirwo na ihenya. So nĩ tũrakĩhotire gwĩciria ũrĩa tũngĩthiĩ. Ndĩreciria ndĩrona reke njokanĩrĩrie athuri elders na athuri ogĩ na athuri atongoria, tũroya kuma county citũ cia gũkũ Central Kenya, tũroya atongoria
na turagithie kuu uria turehariirie thiine wa kiria mira cia Mujaruo ni turagi consultete tugakirwo he kindu gitagwo Tero Bull igongona rikagwo thutha wa gikuo na turagikiukirwo riu hindi yo no tugitware nditiragikagwo ira no ndiwe magekari reko riri agwika ate ndiwe murahirwo kirira kiu hihi no riu turakiuga ithue o uria andu aria angi tari Ken Lusaka governor ni arathiete gucera kuo na ithu na President Uhuru Kenyatta former president ni ari ko kire Monday na ithu turagithie athuri acio o county rari represented na o county rari na ndegwa njega piu ya turatwarite guthie kwira family yo pole na nigetha ginya tuonanie ati Mugikuyu na Mujaruo na community iria ingi tutire uru unity ya bururi tondu ngirora muthuri ti Raila maundu maria arekite ni ndiragwetirira ndiruga Raila ari na opportunity nyingi muno cia kuharagania bururi uyu no ni akinya handu akona akarora kona bururi ndukugwa ni undu wa interest ciake ginya riria maundu ma githurano matena thiuria kwendaga nawe na ni ni debate nene agakinya handu akauga reke bururi ukorwo wi munene gukira interest ciakwa na agacokaniria bururi agacokaniria makaiguana na Kibaki makaiguana na Uhuru makaiguana na Ruto ni undu wa interest cia bururi ni undu wa uguo tukona ni wega muno tukindire horo ucio na ta community ya Gikuyu tuthie tuire family yo pole ni turakorire mutumia wake na turamuhe pole turakora junior turamuhe pole turathie kwa Senator Dr. Oburu turamuhe pole turari hau na Governor James Orengo na maratunyita ugeni wega na marakenio muno ni gesture ya community itu kuonania ati ithui tutire na uru na community ingi makiria community ya Nyanza na ni undu nginya ndironire wakeni andu aingi ndiraigua kiuga murathiete ta community kana ni maronire community ndikire na thina na community iria ingi riu tukiuga ati gikundi kiria kirathire gitongoretio ni mweshimiwa nikio kirarugamirire rurire ruothe tutikuona andu angi ringi magicoka guthie tutinatiga twahinga mirango na tutinatiga twauga mundu ungi ndagathie mundu angiigua ni ekwenda onake guthie ndigwiciria ngiciria gutindicia no akigirio guthie tutinakiuga ati tondu ni twoka gutigoke mundu ungi ndigwiciria kurari na andu aingi na ngwiciria no guthie na andu Raila arari mundu munene guo ni tukumumoni thiku nyingi ririkana thiku iria 7 ngwiciria thira ni umuthi irathira so ngwiciria hari ona time andu makienda guthie kumoni muthuri ucio kumoni ni undu wa kwiyenda mundu kiumbe ni undu waku kiumbe yes alright no nige tondu onawe ukiaria onari undu waku we mundu kiumbe no uraigua hena ndumiriri cia kiuteti ciraingira hau gatagati cikonekana ringi taru mwathi uguo gugathomwo teti muingi wigimainie na ringi uria ruriri rwa Mount Kenya kana ruriri kana gicigo kia Mount Kenya kingikorwo kinyitanite kana gitanyitanite hihi na gicigo kia Nyanza na no wega turutie hau uguo warora riu maundu nginyagia hau twakinya urona maundu ta meguikara atia uteti-ini riu nginyagia hau riu maundu uria makinya well direciria gikuo kia Raila twagiriirwo ni kuhuthira opportunity tingimita opportunity tondu ti undu turakiendaga wikike no uria kuhana kiu twagiriirwo kunyitithania bururi tondu tungia kunyitana gutire maendeleo tungiona ta bururi witu foundation ya uthii wa nambere wa bururi o wothe ni wiguithanio wa andu itu na ni njiguaga uru muno hindi iria ndaigua mundu arugama auga we
ekwenda kugucia mwena umwe peke yake, na waigua ciugo iria araria mwena uria ungi cia community iria ingi, ukaigua ciugo icio ti ciugo cia gwaka, ni cia gutharuria bururi. So njira ya guthie na mbere ingihoya, na ni njui andu aitu ni meguthikiria na ni mekuigua, tukorwo tutari na uru na community ingi ona emwe, ona toya mujaruo any other community, tutigakorwo na uru. Quality cio tongoria ikorwo ni ci hari iguru, mundu binafsi ti community, tukarora tukona utongoria waku uhana atia, wina capacity ya gutwarithia bururi na mbere. Tondu tungiuga capacity ya gutongoria bururi na mbere ni irumi na ni gucambania na ni kunyururia andu aria angi, ndigwiciria hindi iyo ni turonania utongoria. Na guku gwitu Kirima ni gukoretwo na challenge ya leadership, especially Central Kenya twina challenge ya leadership, tondu andu aria marenda gututongoria na githuri, ti uhoro wa toria Mwai wa Kibaki atutongoragia na ideology, uria Mwai wa Kibaki atutongoragia na kwaria uhoro uria angi transform bururi witu, uria atwiraga uhoro wa economy. Mwai wa Kibaki ndokiraga rucini kurumana na ndokiraga rucini kucambania, okiraga rucini gutwira uria ciana citu ikugia na githomo kiega, uria tukugia na infrastructure njega, na niwe tungiuga ni ithe wa infrastructure ya Kenya, uria tungigia na mathibitari mega, uria tungigia na thoko njega local na international cia produce itu, uria tungiingira mwena wa manufacturing nigetha tuhote gu create job opportunities cia ciana citu, na uria tungihota guthondeka urimi witu nigetha urimi witu uhote guteithia society na mundu wothe agia na ciringi angikira muhuko, nigetha twambararie miturire ya andu aitu. Mundu wothe atara demonstrate capacity yo, doesn't matter urume uria winaguo kana irumi iria winaguo cio, we nduri mutongoria, wi kindu kingi nduri mutongoria. So gatagati ga atongoria aria makoretwo kuo na no tugukiurania hihi rege direction ye kaheano no thiini wa Kirima, ni gukoretwo gukigwetwo Rigathi wa Gachagua, gukagwetwo former president Uhuru Kenyatta arita mutongoria, na no akoretwo ari mutongoria wa ruriri, no ningi rege debate igagikorwo kana rege ni akirita ire rege ni mundu ungi ubati kuerera. Wakorwo kwina Professor Kithure Kindiki uria arakionekana ngathi ya iguru biu thirikari ni kuma Mount Kenya, gatagati ga atongoria cio atatu, hatire mutongoria twinake ukinyaniire ikero icio watariria. Ndikwenda kuanalyze andu mundu kivyake, reke njarie in general, njuge maundu macio ndagweta. Of course ni rakimenya Uhuru wa Kenyatta ndakarugama ringi na ni muthuri mwega muno, personally ni ndimwendete muno na ni atutongoririe wega na agiturehera uthii wa na mbere na njira nene muno. Uguo nie ni ndigitio kinene muno kia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Korona agicoke ndebe-ini ringi no ndimwikire campaign na ndimwike kura. Unfortunately katiba ndirakimwitikiria guthie na mbere uguo. No angenyita mundu baru no munyite baru torege values ciake na cia mundu. Uhuru Muigai wa Kenyatta, His Excellency, agirora one mundu wina capacity na maundu macio ndagweta magutwarithia bururi witu na mbere, no tumuthikiririe, tuingia kumuthikiriria na kuga ni wathikiriria mundu ti kuga ati ni uiguana nake 100%. Kindu kiria kia bata muno ni andu marigagwo niki ni gitio. Ungihe mundu gitio no muiguane kana mwage kuiguana, no ni aramenya mundu ucio mwa differ respectively. Tariu ni nda support President William Ruto 2022, no gutire handu ungirora clip yothe kana handu hothe ndarumire Uhuru wa Kenyatta. I differed nake respectively.
so ndĩreciria nĩ wega na ũtongoria wa Gĩkũyũ mũno ũngĩrora ndũkoragwo kaingĩ wa mũndũ ũmwe, nĩ andũ maikaraga thĩ makaria, na nĩkĩo gũkoragwo na kĩama, Mũgĩkũyũ akoragwo na kĩama, so rĩu atongoria mangĩikara thĩ marore harĩa megũteithĩka, na njugaga atĩrĩrĩ, politics nĩ strategy makĩria ya ũrũme na emotions. Ndĩroragia andũ atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ, na nĩ ngũgweta aha, President William Ruto 2027 angĩheo tamu ĩmwe agakorwo atigarĩtie mĩaka igana, angĩongererwo tamu mĩaka 5 agakorwo atigarĩtie mĩaka 5. Mũngĩthura mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩyo 2027 agakorwo agĩtanya gũthiĩ mĩaka igana 10. Ũguo nĩ very strategic gũkorwo na deputy president, nĩ thutha wa mĩaka 5 kana nĩ thutha wa mĩaka 10 mũkĩenda gũthiĩ State House. Nĩ ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 5. Gĩthiĩ 5. Ndari rĩtwe 2027 twĩna choice igĩrĩ cia kũmake, ũmwe atigarĩtie, ũmwe gũthiĩ 5, ũrĩa ũngĩ agũthiĩ 10. Nĩ ha strategic kũiga deputy president. Gĩthiĩ harĩa ũrĩa arathiĩ kũrĩkia. Ũguo ĩyo nĩ strategy, ti emotions, na tikĩrĩa na ti ũndũ ũngĩ. Reke tũgakorwo 2027 tũrĩ andũ strategic, tũtigakorwo tũrĩ andũ emotional. Tũgakorwo tũrĩ emotional, tũtigathiĩ haraihu. Tũgũikara nja ya thirikari mĩaka mĩingĩ. Alright. Ndĩrarĩ Gĩthumo ira, na tondũ ndĩraria lugha itũ, nĩ njũĩ ũyũ nĩ ũhoro witũ. Ũkĩrandi na ndege igĩrĩ Kisumu Airport, ũgĩikia maitho maku ũthiĩ ũrore wĩ rĩera-inĩ igũrũ, barabara nyingĩ kũu nĩ cia tĩri nginya ici hakuhĩ na airport, na nĩ barabara nene piũ. Gũkũ gwitũ no Gĩthumo mheshimiwa, tondũ nĩ ngoretwo kuo ona gũkĩrĩkanaga is one of actually city ĩrĩa clean. Ndĩraria wĩ airport kũrĩa igũrũ, tondũ he kaũndũ ndĩrenda kũgwa, I mean wĩ ndege-inĩ, rĩu ũrarora thĩ, rĩu mwĩ hakuhĩ gũka kũranda. Barabara nyingĩ warora thĩ ũkona nĩ cia tĩri. Gũkũ gwitũ Central Kenya, ũgĩthiĩ ndagĩka 10, ũngĩtwara ngari ndagĩka 10 ũguo, na ndũngĩnina 10 ũgakora barabara hau ya rami, ũkahũra na ndauga tondũ tũraria lugha itũ ndingĩigua ũguo na hau nja. Wathiĩ kũhũra kona hau ũgakora barabara ya rami, wahũra kona ĩngĩ ũkagora ya rami. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ tũkoretwo thirikari-inĩ mĩaka mĩingĩ. Rĩrĩa twerwo tume thirikari-inĩ na tũthiĩ mwena wa nja, na nĩ ndoraga budget ya barabara, nĩ ndĩramenya ũrĩa maũndũ maitũ mahana. Ta rĩu barabara iria twĩnacio, iria ciĩkĩrĩ-inĩ, ciĩ budget-inĩ, iria committed, iria contracted, gũkũ gwitũ Mount Kenya. Nĩ tũrekire securitization ya mbeca nyingĩ mũno. 175 billion. Mbeca icio ta 80% nĩ cia gũkũ gwitũ. Barabara iria ciarĩ committed. Commitment, value ya commitment cia bara cia gwitũ nĩ bilioni nyingĩ, magana maingĩ. Ndikwenda kũgweta nĩ cigana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ tũkoragwo twĩ hakuhĩ no, ti kuga atĩ nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno. Equity nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na kũdistribute resources na njĩra njega nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩ principle ĩmwe, element ĩmwe ya good governance. No tondũ tugaga resources nĩ limited kana nĩ finite, na mabataro nĩ infinite. Ũguo kĩrĩa harĩ o kaũndũ gũkorwo hakuhĩ na thirikari gateithagia. Resources icio nini na mabataro nĩ maingĩ, tondũ nĩ iragaya nĩ irathara no harĩ ũndũ gũkorwo hakuhĩ thirikari nĩ ũteithagia. Ndĩrenda ũnyite rĩciria rĩu mheshimiwa, nĩ tũgũcoka tũranie nginya ũhoro ũcio wĩgĩmainie na securitization na maũndũ mangĩ marĩa marakĩarĩtio nĩ gavana Kahiga, makonania ta hihi gũkorwo mũndũ thirikari-inĩ ta kwĩna bata kana kaũndũ ta kau ũguo. Twambe tũikĩrie oro hanini, nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho, ndũgathengie mũtambo.
Kameme TV. Hihi to ukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu.